Eteri-inĩ wa ũgeni icera-inĩ rĩake rĩa thikũ igĩrĩ bũrũri-inĩ wa South Africa, President William Ruto nĩ ateteire gwako gwa ceceni ya keheri ya gũthaitĩra raia bũrũri wa Amerika arĩa mena mũrimũ wa Ebola kambĩ-inĩ ya jeshi na nyukie kaunti-inĩ ya Laikipia, akiuga mĩario ũregani ĩraumana na Akenya arĩa matarĩ na ũtaũku wa ũhoro ũyũ. What you see as a debate in Kenya is lack of information. President Ruto augĩte kwĩgita ti guoya, naho kũgirĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia, na koguo kĩrĩa bũrũri ũreka nĩ kwĩharĩrĩria kũngĩkinyanĩria mũrimũ ũyũ nĩ wakinya bũrũri-inĩ, wona ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mabũrũri-inĩ ma Uganda na DR Congo. If we were answering questions when people are sick and we haven't prepared enough, then we would be answering much more difficult questions. Where were you? What were you doing? What did you do? You knew there was a pandemic, you didn't do nothing. You know, what we are answering, the questions we are answering now is that we are prepared too much. Igũrũ waguo President augĩte bũrũri wa Amerika ũkoretwo ũrĩ ũteithio wa Kenya kwa mĩaka mĩingĩ. Kuonana meharĩrĩria-inĩ ma gwaka ceceni cia keheri, Amerika ĩraheire Kenya birioni 1.8. Na kuona wega ũrĩhagwo na ũngĩ nĩkĩo Kenya ĩretĩkĩrire Amerika yake ceceni ĩmwe gũkũ arĩ ta njĩra ya gũcokia guoko. American resources, American taxpayers' resources have been used to support Kenyan health infrastructure. It would be most unfortunate if on one request by the Americans to set up a facility at their cost, we would refuse. We would look very inhuman. Ũringana na President ceceni ĩno ĩrakwo Laikipia nĩ ya gũthaitĩra raia bũrũri wa Amerika marĩ aiki, makĩria arĩa marĩ Kenya na mabũrũri mangĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika kũngĩkinyanĩria nĩ marwara. President akiuga onokorwo Amerika ndĩna kaceceni ĩno gũtirĩ raia wao ũngĩarĩa thĩna kuona Kenya no ĩngĩamateithia. Even if the Americans had not set up that facility at the military base, if there was any American in Kenya, we would take them to a Kenyan facility. President arĩtie ũũ hĩndĩ igongona rĩa gwĩkĩra thaĩni ngirimiti 3 cia ũruti wa wĩra gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa South Africa, kũrĩa amũkĩrĩtwo na kũheo itĩo cia mĩcinga 21 nĩ mbirarũ cia bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.